Oh yes, kau gĩtagwo noni kuma kũrĩa mwena wa Runda. Nĩ ũraigua marendia broti mirioni magana maigana ũna nĩ andũ arathime. Thengiũ mũno makĩria tũkĩnyitanĩra na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. Tũkorwo tũgĩgĩcira merĩ matatũ megemainie na ũrĩa bũrũri athiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa ũkĩendekithĩtio kana finance bill mũthenya wa rũciũ nĩguo ĩgakorwo ĩgĩgĩcukĩrwo mĩtĩ na nĩgetha tũmenye ndeto ĩgũikara atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na marahutia mũno makĩria aheshimiwa aitũ ambunge aitũ thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri. Ndeto ĩno tũkũmĩrora na mĩena yothe nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ nĩguo ngwĩraga. Tonga ũrĩa wĩ gũkũ witũ nĩ mũingĩ mũno tũngĩendia no bũrũri ũharire. Ĩĩ, na tũrĩ na mũthuri ti Alex Mwathi thutha wa ihinda iraihu nĩ ndakena nĩ gũkuona. Karibu sana. Professor Peter Kagwanja nĩ wĩrĩga kũra thengio nĩ wacoka na ndakena nĩ Next tondũ wa week nĩ ngũra. Ngai mathani nĩ waria nga nĩ wandandũku no gũtirĩ ũndũ tũgũkiuga nĩ gũtura kũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ. Mũthuri ti Alex. Yes, please. Karibu sana. Asante. Na mũrori wa Kameme ngũgeithie mũno rũcinĩ rwega nĩ ma ndikoretwo na inyuĩ matukũ maingaingĩ na mwathani nĩ mwega nĩ andathimĩte na nĩ ndĩrehoka ona inyuĩ nĩ amũrathimĩte o wega na bũrũri no ũragĩthiĩ na mbere tũtigũgĩcira ũrĩa ũragĩthiĩ. Ĩĩ nĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩĩ nĩ. Happy belated Father's Day. Ah, ĩĩ ona hĩndĩ ĩyo ndĩraitararĩ kuo rĩ ona birthday no ndĩra celebrate na happy belated Father's Day kũrĩ fathers othe arĩa maratwĩrorera rũcinĩ rũrũ. Ĩĩ. Thank you. Prof. Iyo nawe tũgĩkũngũagĩra no korwo tũcereirwo hanini. Happy Father's Day. Kĩrĩa keki ndĩrathĩ ĩratuĩka ndĩngĩrĩo keki no njega kabisa. Ĩĩ, niĩ ndĩrakĩrĩire Father's Day na Grandfather's Day tondũ ndĩrarĩ handũ hegwĩtwo Karangi harĩa mwena wa Gatanga wodi ya Kariara. Kariara nĩ wodi ĩrĩa nene mũno Murang'a na ĩrĩa ndongu ngwĩciria maũndũ-inĩ mothe. Kũu nĩkuo ndĩronire cibũ wa mbere mũkũrinũ. Tiga rĩu yugaga Karemba wa Embu. Akorwo cibũ wa kũu ũgwĩtwo David Mwaũra. David Mwaũra nĩwe cibũ wa Karangi. Arĩ na mũratawe ũgwĩtwo Kariũki wa kũrĩa Samuel Kariũki nĩwe wa Kĩmakia ward. Kĩmakia ward rĩu nĩyo ĩ kũrĩa mũtitũ thĩinĩ. Kũrĩa mũtitũ. Nĩ makĩrutĩte wĩra mũno na majirani. Igongona rĩrĩa rĩa mũthuri ũgwĩtwo Chege wa Mwangi wa Kahiga na Chege nĩwe warĩ communication officer wa Kenyatta na Moi. Ũrĩa warĩ KBC ũrĩa warĩ arĩa metagwo anchors. Rĩu ũhoro ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩ kamwana gake gegwĩtwo Alex Chege nĩ karokĩte kuma America mĩaka 23 ndarĩ akona. Nako karoiga ni birthday yakwa ya 23 ngarĩa kwa guka. What a Father's Day. Can you imagine? What a Father's Day. Ĩĩ rĩu mũthuri ũcio twagĩtinda 23 ti mĩnini. Ĩĩ na mwana wa mũriũ nake atwĩ mĩaka 26 atarĩ acoka kĩ mũciĩ. So ndigwĩciria harĩ a better Father's Day ũngĩkorwo nayo tiga ĩyo. Rĩu nĩ tũrakĩjoinia mũciĩ ũcio tũragĩkena na gĩakĩrĩ gĩkeno kĩingĩ mũno. Rĩu weekend yakwa mwena wa nakũu ĩrahanaga ũguo. Mwena wa rũgongo tũrarĩ harambee ira Kenya njerũ. We ndũrĩ wathiĩ Kenya njerũ tũragwo harĩa Kĩgumo, Kĩhumo na Kĩgumo nĩ hakũrũ. Nĩ ngwambata Kenya. Kenya njerũ tũrahothagĩra kanitha wa ACK. Twĩna Reverend Kĩbũgi na Reverend ũcio nĩ ndĩraugire kũrĩa Kenya njerũ tũmwatũrĩre kamũgũnda na akorwo matikũmwatũrĩra niĩ nĩ ngũmwethera tondũ arutaga wĩra tarĩ gwake. Wona mũndũ ũpostĩtwo kũndũ ũkona ũyũ ona angĩthiĩ ona kaba ũmwe witũ agĩthiĩ no ũyũ ndagacoke kwao. Hau nĩho tũrarĩ nĩ ũndũ wa gwaka horo nene mũno ĩkoretwo ĩgĩakwo kĩndũ mĩaka ĩnana no rĩu ngwĩciria Ngai nĩ etĩkĩrĩte nĩ gũgĩthiĩ ĩrĩkĩte. Hau nĩho ndĩrakĩrĩ weekend. Ndinathiĩ kwa Mwathi. Aca. Ndũnaumagara. Kũrĩa Rũitũgitũ. Aca. Nĩ wega. Nĩ wega ngatho cia mwanya ona nĩ gũkũmuona. Ona Ĩna mũgĩ tũmũ welcome. Ĩĩ. Tondũ anga nĩ arakĩũrĩte Nĩ mũno. arũrĩte matukũ maigana ũna. Na ndanenda gũtwĩra kũrĩa Na ararĩ. tũgakena, he's back. Aca ti ũhoro wa thiri. Mama nĩ arĩ mũrwaru, my wife nĩ arĩ mũrwaru. Nĩ ndĩramũtwarĩte nja na nĩ aragĩthondekirwo na rĩu nĩ mwega. Ah, nice. Nĩ mwega. Ũcio na mahoya macio nĩ ũgũkĩendaga. Ndacokerie ngatho i mũndũ ũramenyaga na arahoera Ah, sure, na aratũ join ona gũkĩ offer support, Sure. financial, moral, yothe. Cokerie ngatho mũno andũ othe. Ĩĩ. Twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ na kumagara na gũcoka no mwathani. Oh yes, by all means, ĩĩ. Thank you. Rĩu rĩ, okay, no, nĩ kũraihu na mũciĩ, no nĩ Africa ngai kwĩna tũmaũndũ tũtarĩ twega, no Uganda ũrĩa kũrathire, twana tũroragwo nĩ itoi na maũndũ maya ma ciana gũkorwo igĩtharĩkĩrwo na haha nĩrona na haha rũgongo aya maiyaga mahiũ nĩ marĩ na mũtugo ũcio. Ndiramenya kana nĩ gũte tũthiĩte tũtete biũ nginya mira citũ, tondũ tene ona ciana itiatharĩkagĩrwo. Rĩa mbere tuonire haha Garissa ciana cia university nĩo ciatharĩkĩirwo, no rĩu nĩ tũrona gũthiĩte gũthũkĩte mũno makĩria, na security wise ngwĩciria mwathi no gatwa thirikari ĩkorwo ĩ on alert nĩ tondũ kũroneka ti kwega. Thĩna wa, sec- wa, wa, wa security, ngũcaria rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩa security, nĩ ũkoretwo ho mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya mashifta in 1963, nĩ ũkũririkana haru icio ciana kũu West Turkana na whatever ikoretwo ciĩkuo matukũ maingĩ. Na unfortunately nyamũ icio ciothe rĩu ikoretwo cigĩkĩrwo gĩsiasa to an extent, na rĩu ona maũndũ mekĩka ta mau makoneka thirikari wĩ toro, nĩ ta gũtararĩ maũndũ ta macio hau kabere. Na ngwĩciria maũndũ maya mokaga kaingĩ mũno nĩ hĩndĩ andũ mena kwĩna ũkĩa, kwĩna ũthĩni, tondũ andũ nĩ marenda gwĩka maũndũ macarie indo, na gũtirĩ ũndũ mwerũ. Ũndũ ũrĩa tũkwendwo twĩkwe tũgĩciria atĩrĩrĩ, ta bũrũri tũgĩthiĩ na mbere tũgũthiĩ atĩa? Ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Israel na ndĩrakorwo na ndĩrakurwo hĩndĩ andũ aya makoragwo wacenge, andũ aya men maikaragia arũme kũrĩ arũme, atumia kũrĩ atumia, marĩ na sherehe nene mũno mũno Tel Aviv, na kũrarĩ na demonstration nyingĩ mũno. Rĩu ũngĩrathire kuo no kuga mũthenya thĩ nĩ ĩrathira. Wathiĩ beach-inĩ ũkona ciothe no tũbendera tũrĩa twakĩrĩa twa rainbow. Rĩu ona wathiĩ kuo ũkaigua ũkona ũgaikara ũkĩrora kana mũrota gwĩciria nawe ũmwe wao. The point is, bũrũri thĩ yothe rĩ, Ũguo na Israel kwĩna maũndũ macio mũno. Tondũ o maũndũ ũrĩa maracenjia rĩ, noguo thĩ yothe noguo ĩrathiĩ tũkĩruzaga kĩũndũ kĩrĩa kĩa ũndũire, tondũ nĩ marenda kũ embrace maũndũ mekĩte atĩa merũ. No rĩu ũhoro wa security wa bũrũri wa Kenya ti ũndũ mwerũ, nĩ ũndũ ũkoretwo ho, na ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana ona mĩaka igana ũna nĩ gũkoretwo na tharĩkĩra nyingĩ mũno kũndũ gwĩtagwo Laikipia. Na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yokire nĩ oigire nĩ gwĩka atĩ nĩ kũnina ũguo, no nĩ kũririkana Kindiki agĩthiĩ kuo na agĩthiĩ ona Turkana na agĩthekererwo mũno atĩ araria na soprano. No ũngĩrora ũndũ ũcio nĩ ũthirĩte kana nĩ ũkĩte atĩa, nĩ ũcokete na thĩ. Kũu nĩ kuonania ona mwena ũcio rĩ, thigari nĩ kwenda ĩke atĩa, ĩrutĩre. Na rĩu wagwetwo na Uganda, tondũ andũ othe noguo nĩguo tũhana, nĩ tũluzĩte sense ya value ya mũndũ, na Ngai atũteithie mũno nĩgetha tũikare tũgĩciria nĩgetha twĩke atĩa, tũcokie rũĩ mũkaro, nĩgetha tũgĩciria atĩrĩ, tũrĩ andũ, na angĩkorwo ena gĩkeno na niĩ ndĩ na gĩkeno, tondũ gũtirĩ rĩngĩ korwo ndĩ na gĩkeno na professor nĩ kũrĩra ararĩra, kĩrĩro kĩu gĩake no gĩkanginyĩrĩra. Na hau nĩho ngwĩciria hau kabere twa corona rĩu nĩ gathiĩte gagĩka atĩa, gagĩthiraga. No ngũria thirikari ĩmenye ĩna wĩra ũcio, o ũguo marathire marahoria maũndũ marĩa marĩ Laikipia, ndiugĩte nĩ mathirĩte, tondũ hihi no korwo nĩ gũkunĩkwo makunĩkĩtwo hanini. Maũndũ marĩa mathiaga Turkana nĩ manyihanyi, gũkũ gwĩtagwo Marakwet nĩ mathiĩte na thĩ. Ĩ ndũraigua rĩu tharĩkĩra icio ciakoragwo gũkũ ciĩ nyingĩ, ona gũkũ rĩ, merutĩre nĩgetha mathiĩ kuo. Ĩĩ. Na ona turona nginya ona ũhoro wĩgiĩ security officers gũkorwo magĩtharĩkĩrwo ta rĩu mwena wa Lamu, in a week ĩhĩtũkĩte nĩ tũtete officers aingĩ mũno makĩria kumana na tharĩko, na tũtirauga mahĩtia-inĩ ma thirikari, but no nginya makorwo me very alert na tũgerie gũthinga mathenya marĩa mangĩkĩoneka kana gũikara nĩ mũndũ nĩ eragwo ũikare wĩiguĩte, tondũ kũroneka ũgĩigua nginya kwa jirani nĩ gwathũka tu a magnitude ya andũ kuma 40 nĩ moragwo, na nĩ ciana aingĩ, nĩ ciana, nĩ kuga no nginya andũ maikare makĩrĩ maitho. Ngwĩciria kĩrĩa twagĩrĩirwo kũrora, kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo nĩ andũ a conflict resolution experts arĩa Marageria kũnina mĩthotho kana ũthũ ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka andũ. Matwĩraga atĩrĩrĩ, wenda kũmenya thĩna wambĩrĩrie kĩhumo kĩaguo. Ndiraria ũhoro wa kwanyu, kĩhumo kĩa maũndũ. Na nĩ marathiĩ kũrathiĩ gũcenjetie tondũ reke tũtige kuga atĩ nĩ hĩndĩ ciana ciambĩrĩria na atumia ciambĩrĩria gũtharĩkĩrwo. Kĩndũ kĩrĩa gĩtekagwo rĩ, ciana itioragagwo na atumia matioragagwo. Rĩu macũcũ maitũ maumĩte o kabi. Makaurio nako magoka nako maingĩ mũno ta nyoka. Rĩu cũcũ witũ nyokabi, I mean, cũcũ maitũ nyokabi. Etagwo nyokabi? Ĩĩ, cũcũ maitũ nĩ nyokabi, narĩ mũkabi biũ oimĩte na kũu. Nyina wa Kamotho wa Gĩthĩi ũngĩ nake ũcio na ti cũgwe nyina mĩtĩ o nakũu. No ũhoro ũcio warĩ wa kĩũndũire kĩa hĩndĩ ĩyo gĩa gũtukania mbegũ na nĩgetha andũ mĩrimũ ĩnyihanyihe, ĩ maũndũ ta macio. No rĩu nĩ gũthiĩte wakorwo nĩ kũu kĩrĩa Kerio Valley, nĩyo Marakwet, Elgeyo Pokot, ĩ part ĩyo ya Kerio Valley, thĩna wayo nĩ atĩ nĩ twa commercialize ng'ombe. Tene ciathiaga gũtahwo nĩgetha ta rĩu kũrarĩ na riũa inene ũcokie rũru, ona ũgathiĩ ũgataha ũgacokia rũru, warĩithia nao magoka magataha magagũtigĩria kĩrĩa magũtigĩria. Warĩ ũndũire wa hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu ũmũthĩ ĩgĩtahwo ũguo ĩ Dagoretti. Nĩ mbeca. Ĩĩ, ona ndĩrara ĩtahagwo ĩ Dagoretti na kũrĩa kũrendio nyama, tondũ andũ maheirwo tenda kwa jeshi, gwĩ tenda kũrĩa kũngĩ, gwĩ tenda kũrĩa kũngĩ. Nyama icio ciothe andũ rĩithagia rũ ũkũruta. Rĩu ũkona andũ mambĩrĩria gũ sponsor cattle raiding. Ũndũ wa mũico rĩu na aya maroka kũ raid, mara raid nginya ciana, na tondũ ndũrĩ kũndũ ũratwara mwana no ũmũragire. Rĩu wa gatatũ, na nĩguo wa bata mũno na nĩguo twagĩrĩirwo gwĩciria, nĩ ũhoro wa business ya ciĩga cia mwĩrĩ, mahũri, I mean, mũno mani. Na ũhoro ũcio kwaria handũ hangĩ, trade in organs ĩrorwo mũno. Shakahola ndĩrarĩ atĩ nĩ andũ marathiaga matu-inĩ, kũrĩ mũndũ ũrarĩ na thoko ya kĩ. Waigua andũ maraikara metha-inĩ marĩrĩria ũhoro wa atĩ kĩhumo nĩ ngũgwĩtĩte tũnyue gacai ĩ ndĩna kabata, ndĩrenda ini rĩa mwana wa kuma mũndũ wa kuma ini rĩa 18 years to 25, no ũnyonere. Akwĩra he kiumia kĩmwe nĩ ngũkwĩra. Rĩu na nĩ ũĩ gũtirĩ kĩganda kĩa maniri. Gũtirĩ andũ mathiaga magakũrio makamera. Atĩ magakũrio makĩrĩa rĩ, mũndũ ũcio arakwĩra kũrĩ mwana wa mũndũ ũrĩka atĩa. Ũrĩkua. Na ũhoro ũcio tũtikaũnyite no hũthũ, tondũ wathiĩ kũrĩa Sinai harĩa Musa ageragĩria andũ ake amarutĩte Misiri amekĩte atĩa, thĩna ũrĩa wĩ hau Sinai ũrorete Israel nĩ ciĩga kĩrĩa nĩ mani na ciĩga cia mwĩrĩ, ũrĩa ũrenda ngoro na kidney. Icio nĩcio biacara ĩrĩa ĩkuo ya ũragai njũru biũ, na nginya ona kaba ũnyua wendia wa madawa ya kũrebia, tondũ ũcio nĩ mũndũ ũracagũra. No ũyũ nĩ mũndũ wetheirwo thoko atĩ indo ciaku ciendetio o ũgĩthiaga. Ũrekĩrwo. Ũrũgamĩte indo rĩaku rĩkendio. Eh? Ahũra thimũ wene, Eh, ndona. Kidney yaku- Itathekagwo. higo yaku ĩkendio o ũrũgamĩte na ngoro yaku ĩkendio. No rĩu tondũ mũthuri wa mĩaka 80 hau akwenda gakoro ka 18 to 25 nĩgetha akĩerũhe, rĩu nĩkĩo kuona ciana ciambĩrĩria gwĩka atĩa. Tũrore njĩra ĩyo, tondũ hau nĩho hena gathĩna. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. No waigua nĩ wahutia ũguo, tondũ ngwendaga tũhutie nginya Shakahola ĩyo tondũ ndĩrarĩ njega. Na rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa siasa na kana ũteti ũrĩa rĩu ũkoretwo kuo. Mũthuri ti Alex Mwathi, nĩ ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩra na maũndũ megiĩ finance bill, ũrĩa tũkoretwo budget tũrahĩtũkirie, na mũthenya wa rũciũ ũretuĩka nĩ mũthenya mũnene mũno makĩria. No tũtanakinya ũhoro wĩgiĩ rũciũ, arĩa marakorirwo makĩvote thĩinĩ wa second reading nĩ maroneka ta me handũ haceke mũno makĩria, nĩ tondũ o mwaho ũrĩa marĩ maroneka me mbara-inĩ. Ũhoro wĩgiĩ democracy ya ciama nĩ gũtũire. Democracy ya ciama nĩ gũtirĩ gwakorwo, first of all, democracy ya gũtirĩ gwakorwo democracy ya ciama, gũtirĩ gwakorwo. Na nĩ njugĩte ũguo maita maingĩ, tondũ na rĩu hau tũrĩ ndigwĩciria nĩ kũrĩ kĩama properly organized, tondũ ciama ciothe ciĩ katiba, na katiba ĩyo yugĩte no mũhaka gũkorwo na gĩthurano kuma mashinani gũthiĩ na igũrũ, na ciama ciothe ikorwo na mĩaka 2, mĩaka 3, na ndigwĩciria nĩ wĩrĩga kũigua kĩama ona kĩmwe gĩgĩcagũrana atongoria. Kana nĩ UDA nĩo marecagũrire arĩa meho, mathiaga rumu mageka atĩa, magecagũra, which means gĩtirarũmĩrĩra democracy ya katiba yao. Twathiĩ bunge rĩ, unfortunately na tũtika blame ambunge, tũmetaga marĩtwa maingĩ mũno, na ambunge acio makorwo makĩtũ represent. Wona mĩtugo ĩyo mĩũru bunge, ũkamenya nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ twamacagũrire na they are among us. Koguo na ithuĩ mĩtugo itũ rĩ ĩhana o ta mĩtugo ĩrĩa maronania. Mĩaka mĩingĩ nĩ wonete kĩrĩa gĩtũmaga andũ magĩthiĩ na mwena ũyũ, mwena ũyũ nĩ nda, ti maũndũ marĩa mararĩrĩrio. Nĩ nda. Mahũnie nda ciao. Mahũnie nda ciao. Na rĩu mũndũ unfortunately akarora mwena ũrĩa wĩna kĩndũ gĩa kũrũma, akaegemea mwena ũcio. Tondũ nona hĩndĩ ĩrĩa gwathire gwĩkwo, wa mbere tuge budget nĩ ĩrahĩtũkirio, na ĩhĩtũkirio nĩ abunge 176, na arĩa marĩ mavingaga rĩ marĩ 86. Kũu nĩ kuonania Azimio ndĩarĩ ho, nĩ yaregire, either nĩ ũndũ no almost definitely nĩ ũndũ wa nda, ĩ tondũ korwo marũmĩrĩire ũrĩa kĩama kĩao kĩroiga rĩ, mangĩarĩ makĩria mbunge 100 na kĩndũ. Na andũ arĩa mamicĩte kĩrĩa gĩthurano kĩu nĩ andũ ũtangĩcirĩria, andũ ta Babu Owino, andũ ta ũũ wana gũkũ Wararienda, mamithi matiathire gwĩka atĩa, gũcagũra. Na nĩ moĩ othe democracy ĩkoragwo atĩrĩrĩ, arĩa magũcinda they have their way, na ithuĩ rĩ tũko our say, nĩgetha tuonanie atĩrĩrĩ, mwacagũra nyamũ ĩno na andũ ambunge 176, na ithuĩ tuma 150, matũcinda andũ 30. Rĩu kwaga gũthiĩ nĩ kuonania nĩ wetĩkĩrania na kĩ na kĩũndũ. Rĩu ona ũngiuma nja wanjie mũthenya ũngĩ ũrĩa mathiaga makoima kĩrĩa nyamũ ĩgĩthomwo na nĩ rahĩtũkĩtio. This is nonsense. Rĩu koguo nĩ kuonania kĩũria gĩaku, democracy ka yathirire, gũtirĩ, ndĩrĩ yakorwo kuo. Gũtitũire. Ndĩrĩ yakorwo ho. Andũ macagũrana kũringana na kĩ na nda. Nĩkĩo wona moka campaign-inĩ andũ mehocagia na kĩama na maũndũ marĩa mothe kĩama kĩroiga, kana nĩ mama kana nĩ ma maheni, ũkame embrace na ũkoiga nĩmo. Rĩu nĩkĩo ũronia mathiĩ meka atĩa, macagũra. Na angĩkorwo nĩ mahĩtũkirie budget rĩ, ona magĩthiĩ gũthoma, magĩthiĩ kwarĩrĩria finance bill ĩno ĩho, niĩ ndirona gũgĩcenjia. Nĩ magũthiĩ mamĩarĩrĩrie na mamĩhĩtũkie. Na rĩguire mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ akũrehe andũ ake nĩgetha ma demonstrate nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo. Ngarigwo nĩ atĩa areka, tondũ harĩrĩ andũ a Kenya githĩ matiramĩcagũrire? Nĩ acio magũthiĩ street nĩ Babu Owino, na nĩ aregire gũthiĩ mbunge kwĩka atĩ kũbinga ũhoro ũcio. Aya, thank you. Tũgĩũka, Prof Tom, ũraigua, rĩu kwĩna nginya discipline ndĩraigua cirambĩrĩrio nĩ tondũ wa andũ ta acio ũraigua mũrutani Alex Mwathi akĩaria ũhoro wao. Na tũgĩcokeria tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndeto ĩno, nĩ tondũ no tũkiugire nĩyo ĩ igũrũ mũno, nĩyo thaa ici, ũmũthĩ na rũciũ, cia finance bill nĩcio tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria na makinya marĩa magũkorwo magĩgĩtacũkio maybe kũrĩ andũ acio arĩa kũratuĩka marathire mũgarũ na mendekithia ma kĩama. No mbere nĩ wega ngũririkanie tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 300,000 kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria, thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa, paybill number nĩ 570 3131, account name wandĩke kiugo Jaza, wĩkĩre ciringi 99, na nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Ũgũteng'era oro thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa, paybill number nĩ hũthũ mũno makĩria, nĩ 570 3131, account nĩ mwandĩke kiugo Jaza, wĩkĩre ciringi 99 tu, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũhotani witũ wa kerĩ thĩinĩ wa ndagĩka 30 ciũkĩte. Prof, tũgĩcokereria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũrathire, naigua mũthiriti Mwathi nĩ atarĩria process, na gũkĩrĩ arĩa marathurire mwena ũyũ na matirendagwo mathi mwena ũyũ, kũrĩ arĩa mararũgire na matirendagwo marũge, na rĩu kũroneka tarĩ kũhiũ gũkĩra mbere. Nĩ kũhiũ ĩ, tuge kahinda-inĩ gaka rĩ, no ti kũhiũ kũrĩra kwanatũra, tondũ thĩna ũyũ gũkũ nĩ twateire ikinya. Nĩ twathuire tene, tondũ thirikari, na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio kĩhumo, ithondekagwo nĩ kĩama, tondũ kĩama nĩkĩo kĩna ũtũũro, nĩ ta nyũmba ĩrĩa ĩtuĩkaga ndiumagwo, tondũ wagĩa kĩama o ũrĩa nĩguo ciana ciũkaga, ũkamenya ũyũ nĩ ithe kĩama, ithehera mũriũ agoka kana mwarĩ agoka. Rĩu generation na meciria ma bũrũri kana ũtongoria makoragwo na kĩama, tondũ thirikari ciũkaga mwaka ũmwe, ĩthiĩte mũno mĩaka 5. Ũguo mũteti ta William Ruto areciria ũhoro wa mĩaka igana 5, eciria mũno angĩona chance ciake cia 27 nĩ njega, ageciria mĩaka 10, no ndakĩragia handũ harĩkũ. Mũndũ ũrageragia gwĩciria makĩria ũcio no Kĩbakĩ, tondũ nĩwe eciria ũhoro wa mĩaka 30. Agĩrĩu mĩaka 30 gakorwo twana agĩtũhe nyamũ ĩtagwo Vision 2030. Ciama iria twĩ nacio ihana kamũndũ twathomaga kũrĩa cukuru getagwo Simon Makonde, gaciaragwo Jumatatũ, gagakua Sunday. Rĩu, na no nĩ gũcambia tũracambia. Ta Uhuru wa Kenyatta rĩ, akoretwo na ciama cigana? Na nĩ mwanake mũnini wa 1960s. Ambĩrĩirie arĩ KANU, arĩ chairman wa KANU na party leader wa KANU. Akiuma party leader agĩtuĩka party leader wa TNA. Mbere ya kuma hau KANU nĩ agĩire na harĩa PNU, harĩ ho thĩinĩ harĩa andũ arĩa marĩ a PNU hĩndĩ ya Kibaki, no agĩthiĩ gũthurwo agĩthiĩ na TNA atarĩkĩtie rĩ ena Jubilee, right? Rĩu ũmũthĩ ena Jubilee B kana ndi kana nĩyo ĩ o ũrĩa ĩngĩgĩtwo. Haya, ũngĩcoka mwena wa Ruto, nake ambĩrĩirie KANU. Kuma KANU nĩ oka UDM. ODM. Tiga UDA, ODM, acoka ũka United kĩrĩa Democratic Movement, UDM, nĩgetha oke URP, nĩgetha ũcoke oke kĩrĩa oke Jubilee, acoke oke rĩu harĩa kĩrĩ UDA. Acoke arũge athiĩ Kenya Kwanza, tondũ nĩwe party leader wa kĩ wa Kenya Kwanza. Rĩu mĩnyonyo ĩyo yaria ta ũrĩa mwathi akiugaga rĩ, ndĩrĩ ũtongoria ĩrarehe. Take the opposite, ũthiĩ South Africa, kuma 2012, I mean 1912 nginya ũmũthĩ makoretwo na kĩama kĩmwe na nĩ marũaga magaikia ma president nja. Thabo Mbeki agĩrirwo gwake obici akĩrwo kĩama kiuga ndũgwathana rĩngĩ, akiuma kũu akĩrĩraga atĩ mwiga ndigwathana rĩngĩ ũguo na ũgathira. Zuma nake aragĩrirwo obici. Rĩu ũmũthĩ twĩna Ramaphosa, o kĩama kĩmwe no tofauti leaders within a period. Ũguo ciaca no ihoteke gwĩkĩka kĩama-inĩ, no gũkũ tũtirĩ na ciama tondũ ciama citũ ciĩna mortality rate. Na nokĩo development itũ ĩratebeba, tondũ rĩu rĩ, what is different ũrĩa Kenyatta arekaga na ũrĩa Ruto areka ũmũthĩ na ũrĩa ũgoka rũciũ ageka? Tofauti ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩho nene atĩ ya gũtũma tũtindage streets, tondũ tũraria ũhoro wa Wanjikũ, development yake, na gũtirĩ mũndũ ũtaramenya nĩkĩ kĩna thĩna bũrũri ũrĩkũ. Bũrũri ũyũ ti maũndũ maya mothe tũratinda tũkĩaria. Thĩna ũyũ nĩ thĩna ũkĩa, full stop. Ũkĩa, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona ũngĩthondeka mabarabara mau maku ma gũkũ nginya kũ na kũrĩa kũngĩ, angĩkorwo mũndũ ndarahũna, ciana cia mũndũ itirathiĩ cukuru, na mũndũ nĩ araurĩrwo, Eh? Na agathiĩ akĩonekaga njaga atĩ nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte nĩ mũbuto wa kawaida no ũhana iria irekĩrwo nĩ mumo cigwĩtwo rag, ĩtagwo dangaris, ĩ dangari jean iria ithiaga igathũkio. By the way, ndĩracikorire igĩthondekwo Ethiopia, ndĩracirorera, ndenda gũkua atĩ mũndũ no athondeke nguo njega ũgacoka ũgethe nyaigĩ ĩrĩa twakuhagwo magũrũ nayo, atĩ ũkanyitwo ĩgakuo nginya ĩgatarũka, atĩ nĩgetha yendio atĩ ndĩngĩgũrwo ĩtarĩ Ĩtarĩ ndarũku. Ĩtarĩ ndarũku. Ũguo rĩu tũkugaga na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, tũkona gaceneni ga ũthii wa na mbere, tũkeheria ũkĩa bũrũri ũyũ, tũkeheria mĩrimũ bũrũri ũyũ, tũkeheria ũrimũ kana ũgĩ, I mean, kũrehe ũgĩ bũrũri ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa tũgetĩkĩra atĩ mabũrũri marĩa mothe mathiĩte na mbere nĩ marĩa mena ciama. Ũrore America na Democratic Party na Republican Party, ũthiĩ China, Communist Party of China, ũke South Africa, ũgũkora kĩama kũu. Kũrĩa gũtarĩ kĩama no gũtebeba. Ũguo korwo nĩ niĩ William Ruto, ingĩamba gwaka kĩama, na nĩgetha wake kĩama gĩkwĩhokwo nĩ andũ rĩ, no nginya ũngĩrwo mĩthingi ya kĩama. Ti gũtuaga kĩama nĩ ĩno ĩretwo special purpose vehicle, atĩ waingĩra ũcio nĩ wathira. Niĩ ndĩrarora Sabina ngamaka mũno, tondũ a Sabina no marathanaga kĩama kĩa Jubilee, no maroigaga nũ gũthurwo na nũ ũtegũthurwo. Sabina akiumĩte Mũrang'a, ndingĩtigĩra kuga ũguo, auga tigana na Professor Kagonja yatia kĩama, tuthure andũ a kĩama, nĩwe warĩ nyina wa kĩama. Ĩ, tuthure andũ a kĩama, andũ aya nĩo ki professor nĩ wa DP, nĩ wa Democratic Party, ithuĩ tũrĩ a Jubilee. Gũkĩrĩ Jubilee ĩrĩkũ? Ũkiuga rĩu ũhoro ũyũ wa mũgaru. Atĩ ũmũthĩ ũraria na rũrĩmĩ rũrorete itherero na rũciũ ũraria na rũrĩmĩ rũrorete rũgũrũ. Rĩu hau nĩho harehe thĩna kĩ. Jomo Kenyatta na arĩa matwathire matwathire na mĩthingi ya kĩama, ona tondũ tiga nĩ Moi wacoka kũrehe maũndũ make ma kũgia andũ. Mũkenya ndarĩ na thĩna na KANU, tondũ tugaga KANU yajenga nchi. Gũtirĩ mũndũ ugaga thirikari ya Kenyatta yajenga nchi. Twaragia ũhoro wa KANU. Ona ũmũthĩ tũtirĩ twaruta signs cia KANU, nginya bendera itũ nĩ ya KANU. Tukanwanyita bendera itũ nĩ ya KANU, symbols ici tũgacogoo no ga KANU, coat of arms no ya KANU. O ũguo nginya harĩa tũrĩ o KANU. Niĩ tiga nĩ harĩa Gideon Moi atangĩtĩkĩra rĩ, acokerie kĩama kĩu bũrũri na tũcoke KANU, tũcoke twethe kana tũgwetha kandũ tũgĩe na ciama ici. Ciama igĩrĩ. Tũtige na maũndũ maya ma kĩrĩa wokĩra ũkoiga ĩ tujipeleke. Rĩu nĩ kĩama ũrĩa angĩ tujibjenge, arĩa angĩ tuge tuko sawa. No kĩama rĩu tũtirĩ handũ tũgakinya. Na tũkĩbĩrĩka makinya, ndagĩrĩ kũrora rũgendo rũu ruothe tumĩte kuma hĩndĩ ya mũgathe Jomo wa Kenyatta na andũ aya othe tũrahutithania haha othe magereire KANU, ĩ arĩa othe magĩtwathĩte makoretwo me thĩinĩ wa KANU. Then no mathĩna marĩa tũraria thaa ici, president wa gatano nomo maragio nĩ president wa mbere ũrĩa onao aya, ũyũ wa gatano, ũrĩa wa kana ũrarĩ ho, othe rĩ nĩ mamenyaga nginya mĩũmbĩre ya na principles cia kĩama kĩrĩa mombĩtwo kana maciarĩirwo thĩinĩ wakĩo. Then maũndũ mathiaga makahĩtanĩra kũ? Nĩ tondũ thĩna ũyũ tũrarũa naguo thaa ici, mũthuri ti Mwathi, noguo warũagwo nĩ mũthee Jomo Kenyatta, kĩama kĩrĩa marereirwo othe na maratũrĩria na thĩna ũrĩa wa kĩambĩrĩria. O harĩa ngũkũgweteire handũ heho hetagwo nda nĩho thĩna, tondũ ũngĩrora andũ aingĩ rĩu matirathiĩ ũtongoria-inĩ kana gũthiĩ kwarĩrĩria bill ta ĩyo ĩrekirwo, budget ta ĩyo ĩrathomagwo, gũtirĩ mũndũ ũmĩ-questionaga mũno, tondũ harĩa ha gatagatĩ nĩho horu. Na tondũ maica maitũ nĩ matuĩkire nĩ ma kwĩyonania mũno, nĩ ma kwĩyonania, o rĩu aratwara Toyota, rĩu nĩ aratwara V8, tũtakũria nyamũ ĩyo aruta kũ. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kuo, mũndũ gwĩtwo professor rĩ, harĩa ndaikaraga rĩ, he handũ ndĩrathiaga kũnyua gacai kahũa once in a while na kĩmwana kĩu tũrarangia nakĩo. Kĩmwana kĩrĩa kĩrendagia hau rĩ, arĩ son ya Attorney General wa bũrũri. Na rĩu anjĩra nĩ mokĩte Kenya tondũ arĩ nĩ arĩ ndũgũ mũno na president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Simple life, tondũ nĩ anyonirie kwao mũciĩ, very simple life, na arĩ kĩ mũnene wa mawatho kũu bũrũri ũcio. Na nĩ bũrũri ũcio nĩ mabũrũri marĩa me mbere mũno. Ũgakora maica maitũ rĩ, ti ma mũtũrĩre ma ũmũthĩ, nĩ ma kwĩyonania. Ndĩronire karũgano keho andũ marakarora atĩ CS nĩ aragũrĩte nyũmba, okay, na aragũrĩte kuma kwĩ mũmbunge na arathiĩ gũcaria mortgage nĩgetha ongerere, mũmbunge aramũingata. Rĩu andũ mararora mũndũ ũyũ ũrĩa mareka atĩa, maragiana. Niĩ ndĩronire karũgano kangĩ, ndĩroria no appointwo CS na immediately kĩndũ kĩa mbere kũgũra nĩ nyũmba ya mirioni igana na kĩ, nĩ Karen, koguo nĩ igana na kĩndũ. Mũcara wa CS nĩ mbeca igana? Aretetera kuga mirioni 90. Mirioni 90. Mũcara wa CS nĩ mbeca igana? Kana hihi nĩ wathũkũmĩte ũgakorwo mbeca iria warĩ nacio bengi ndũngĩhotire kũgũra nyũmba nginya hĩndĩ ĩrĩa ũragĩire ũtongoria? Niĩ kĩrĩa kĩrathitũrire nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, 8 months down the line mũndũ nĩarahota kũgũra rĩu nyũmba ya mirioni 90 na akahota gũthiĩ kũheo mortgage ya ĩ, tondũ arauga nĩ mortgage etereire. Hau nĩho thĩna witũ ũrĩ, atĩ kuma harĩa kabere, na ũnjĩtĩkĩrie tondũ mũndũ wa history nĩaregana na ũhoro ũcio, Kenyatta atwĩrire rũma na woneka ndũrĩ wakwa. Hau nĩho harĩire thĩna, tondũ oigire we rũma harĩa ũrĩ, no wanyitwo ndũrĩ wakwa, meaning akĩformalize ũici wa mbeca cia thirikari. Number two, na andũ nĩ marega ũhoro ũcio warĩrĩrio, tondũ rĩu ũragirio ũrathiũrũrũkio ũguo mĩgũnda na mĩgũnda ĩrĩa, especially mĩgũnda ĩrĩa yaheanirwo kũ compensate nĩ mũthũngũ, yagayanirwo nĩ andũ anyinyi mũno. This is a fact, is a historical fact. Matiagũrire na mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa andũ menao mĩka na amwe nĩ majority yao nĩ mainũkĩte mĩgũnda marĩ nao maratigĩire andũ ao. Mĩgũnda ya ĩka 3,000, ngiri whatever makombeirwo nĩ thirikari. So harĩa nĩho hekire atĩa, hanjirie thĩna, tukiheo kiundu na gikioya a lot of time gĩkĩbuildwo gĩa gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ndara judge na ũrĩa njĩkaga na character yakwa na wega wakwa na ũtongoria wakwa wa gũthiĩ na mbere. Andũ maranjanji na kĩrĩa ndĩ nakĩ, ndĩ nakĩo. Rĩu ũkona rĩu mwathi ũmũthĩ oima very smart, oima na gathuti ka goro mũno. Chonjo. Ĩĩ, nĩ aroneka maũndũ make marathiĩ moru, wega. ti Ti moru. moru, ti moru. Ona akorwo nĩ moĩ harĩa ndĩ nĩma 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 nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũiya ndĩraiya. Ĩ, ndũngĩkinyia thogora, ndũngĩkinyĩria bei ĩyo. We aragũria nyũmba Runda, rĩu ona ndoni aracenjia gakari watwara V8. Hau niho thĩna witũ ũrĩ, atĩ ona andũ aya me ũtongoria-inĩ aingĩ ao ũngĩrora matirĩ na kĩndũ mara present. Nĩkĩo ũrona ta rĩu rĩ, comedian oka aheana maũndũ ma gũthekania na maũra thoni mamwe, andũ makamũtua mũmbunge, andũ makamũtua mũseneta. Ndaiguire kairĩtu gaka karacindire kĩrĩa 1500. Congratulations, Faith Kipyegon, nĩ ũndũ wa gũset record ya 1500 na 5000. Ndaiguire andũ makiuga atĩ rĩu ũcio nĩ onania ũtongoria, ĩĩ, nĩ onania ũtongoria, nĩ acaririo harĩa akũheo kĩ ũtongoria. Ĩyo nĩ talent ya gũteng'era ya mahenya, ĩyo ti talent ya ũtongoria. No she's done a fantastic job, na no mwaka supportwo, no mwaka aheo kĩrĩa bonuses, no mwaka aheo ta indo icio iraheirwo tondũ nĩ aratwara rĩtwa rĩa bũrũri witũ na mbere. Ũngĩthiĩ na kũu nja, nĩ njũĩ professor nĩ wĩ kũndũ kũingĩ, waiga umĩte kũ Kenya, oh, hakuna matata. Hakuna matata. Ha, you people are very good. You're very good. Very good. Very good. Ona mũndũ ũtoĩ gĩthũngũ. You very good. Very good. Rĩu rĩ, aheo no gũtua atĩ nĩ mũtongoria. Atĩ aheo gĩtĩ. Hau nĩho Atherwo gĩtĩ. thĩna witũ ũrĩ. Kwĩyenda na kũrũgamia kĩ Nda. Nda mũno mbere ya maũndũ-inĩ mothe. Rĩu ta rĩu ndiũĩ kana nĩ wonete ngathĩti, ndiũĩ nĩ ngathĩti ĩrĩkũ ya ũmũthĩ ĩronania ũrĩa makambuni ma andũ arĩa mapointĩtwo nĩ mũgathe William Ruto nĩ marona kĩ, marona indo kĩrĩa ma contract. Matenda. Matenda. And it would be very unfortunate atĩ gũtuĩka rĩu mũmbunge, ndikũmagweta amwe, nĩ tũrĩ magweta, nĩ mũtumia wake rĩu nĩwe ũraheo gũthondeka bara ya Mombasa Road, na tũtiraigua kambuni ĩyo ona ĩtagwo kĩrĩtwa kĩũru mũno, Shovel and Shovel, ikuonania hatiarĩ seriousness ĩgĩthondekwo. The bottom line is, kĩũria, thĩna witũ nĩ ũcio. Nĩ nda. Tũtongoretio nĩ nda more than maũndũ marĩa meho, tondũ nĩma maũndũ marĩa marĩ ho tũkĩrũĩra wĩyathi marĩ ma mana kana matano: ũgima wa mwĩrĩ, ũrimũ, gwaka na ũkĩa. Na rĩu of course nĩ hakĩrĩ ũhoro wa gũcaria mĩgũnda itũ, gũcokia mĩgũnda itũ, but these four itigarĩte oho ona ũmũthĩ. Ũmũthĩ. No Ona ũmũthĩ. No tũracirĩra. Na gũtirĩ program ya thirikari ũrona ĩgĩ ĩkĩ address ici. Nĩ tũtige kwĩhenia atĩ nĩ housing fund. Housing fund ya namna gani? Tũrĩ andũ 1 3 million, andũ arĩa mararuta wĩra, andũ milioni cigana 3, nĩ watũtosha 1.5%. Na rĩu mũndũ ũrathondeka 500,000 agũtacwo ngiri 15, ngiri 15 gwaka nyũmba yao. At the end of the day gũtirĩ maũndũ ona bill ĩyo ĩra address maũndũ maya mana. Aha. Tũndĩrwo hau, professor, na tũkĩmĩrĩka nginya rĩu atongoria arĩa twĩnao kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ tũrauma thĩinĩ nĩ kĩmsururu kĩu gĩothe, kĩraini kĩu gĩothe na principles tokorwo nĩkĩo president akiuga gũkĩrĩ na principles cia ciama na hĩndĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ democracy. Ta rĩu ũraigua andũ a ODM anga nĩ magũthiĩ kũ discipline andũ ao tondũ nĩ maravotire against the bill kana kũringana na ũrĩa kĩama kĩrendaga, na nĩ wakĩona gĩthũngũri na kũrĩa kũrahana nĩ tondũ wa Amũcomba, tondũ nĩ arũgamire auga nĩ punitive na arakiuga ĩno ndĩkĩagĩrĩire. Then ĩgakorwo arĩ rĩu tũkũhũrana nawe handũ ha kwamba kũrora nĩkĩ gĩtũmire ũvoti kana ũrege rĩ, we nĩwe tũkwamba kuonana nawe na kwa yani ũgakorwo twatwara andũ thĩinĩ wa mbunge, tũmatwaraga mathikĩrĩrio o ũrĩa makerwo kana nĩ marĩ meciria mao ma gwĩciria. Point ĩyo ya nda ya gwĩtwo nĩ mwathi, ngwĩciria nĩ yakenia andũ mũno, tondũ harĩ mwanake ũgwĩtwo Alex Mũrĩgĩ Daniel wa harĩa Gĩtugĩ anjĩra ngwĩre no aria wega mũno. Asante. Acoka anjĩra ndĩ smart kwarĩtie ũhoro ũcio ũguo kĩhumo smart. Kama kawaida. Kama kawaida. Rĩu rĩ, Tũroiga atĩrĩrĩ, ĩno ti discipline wĩ nayo, tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa kĩratũmire mũndũ athiĩ. Babu Owino nĩ ũramenya nĩ macira make na nda yake hau, ũkamenya ũrĩa ũngĩ nake thĩna wake nĩ ũyũ. Ũguo ĩno nĩyo ĩtagwo vindictive politics, tondũ ndĩra insist ona na principles, tondũ ona kĩo kĩama gĩtirĩ na principles, tondũ Raila arauga tũ share government, na gũ share government kuga atĩa? Atĩ tũthondeke another coalition, tweherie Kenya Kwanza na tweherie ĩrĩa ĩngĩ, tũthondeke coalition ĩngĩ. Nĩ aroiga nĩgetha tũgayane kĩ indo, no nda hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. All of this nĩ politics cio hahu na ũkoroku na kwenda kũhahama, tondũ o ũguo mwathi oiga, twateire ikinya hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩririe atĩ mũndũ wa thirikari arĩ thirikari-inĩ nĩ arĩhũraga biacara. Nayo nĩ commission yathondekirwo nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ ĩtagwo atĩa, 1967. Commission ĩgĩcetwo nĩ Kenyatta, ĩkĩũria tũkwenda gũikara atĩa. Mũhũri wa bũrũri ũkoragwo na mũhũri wa biacara, ũgakorwo na mũteti, na ũgakorwo na mũruti wa wĩra wa thirikari, ũgacoka rĩu ũgakorwo na andũ arĩa metagwo private, rĩu ta makanitha na ciũngano iria ingĩ ciothe. Icio nĩcio honge iria ikoragwo bũrũri-inĩ. Na kana wĩ mwĩthĩ kana wĩ mũkũrũ, no nginya ũgwe kamwe haha ka honge ici. Rĩu rĩ, harĩ ihonge igĩrĩ itagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna mũndũ ũmwe, mũteti na mũhũ- na- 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 na mũndũ wa- na mũ- na- na mũhũri wa biacara, kana mũndũ wa thirikari na nowe mũhũri wa biacara. Ũngĩkorwo wĩkĩrĩte ngũbia icio cierĩ, bũrũri no ũkainaina, tondũ nĩkĩo kuona ĩtagwo Gachathi Report. Ago mũthuri wĩtagwo Gachathi. Gachathi Report ĩyo nĩyo yatũmire bũrũri ũyũ wambĩrĩrie kwehera, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ thirikari-inĩ, ona okorwo ũrarĩhwo mũcara mũnini, wĩna hinya mũingĩ mũno wa kũ-determine maũndũ maingĩ. Wanyita? Tondũ nĩ ũkũmenya nũ ũkũheo tenda na nũ ũtakaheo. Ũguo nĩ ũkũhota kũ-determine atĩ tenda cia mũthemba ũyũ irĩthiaga gũkũ. Na ciaca iria ciĩ bũrũri ũyũ ti cia kĩndũ kĩngĩ, kĩhumo nĩ tenda. Mũndũ arahũthĩra mirioni 1, mirioni 100, 100 million. Ndĩrakwĩra nĩ tũrakĩrũgamĩte kũrĩa Murang'a ũguo, mathabu maya ti ndwaria matũhũhũ. Constituency ĩmwe Murang'a tũrahũthire more than 120 nĩgetha tũcinde gĩtĩ kĩu. Wanyita? Constituency ĩno ĩmwe, igana mirioni 120 rĩ, ũngĩhoya mũcara wa MP rĩ, ona mũhe mirioni 2, ona ndagĩcionaga. Ona ndangĩkinya. Ũmũhe ciake iria aheo nĩ thirikari na iria ararũma ĩkuma kũndũ gũkũ na gũkũ. Wahũra na mĩaka 24 rĩ, na mĩeri 12, ĩ 12, cioka kĩ? Cioka 24 million. Million. 24 million rĩ, ũngĩhũra maita na mana na ithano, mbeca icio nĩcio ũrarĩa, nĩcio maguta maku, nĩcio wĩkaga maũndũ mothe nacio. Nĩ biacara ya mũthemba ũrĩkũ ũrahũra hau? So there must be something else, na something there rĩ, nĩ matenda na influence ĩrĩa ĩkĩ, tondũ Gacathi nĩ atũhĩtithirie, na ti Gacathi we mwene, commission ĩyo, na Kenyatta nake agĩtĩkĩra atĩ mũndũ mũruti wa wĩra wa thirikari no ahũre biacara. Biacara. Biacara, wakĩhũra biacara rĩ, na nĩwe wĩna powers ciothe rĩ, karamu gaku nĩko gekĩraga kĩrore rĩ, nĩkĩ gĩkagiria kũgĩa ũici? Nyamũ ici ciothe tũrambirie kuga corruption, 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 ũcio nĩ ũrimũ. Tũthiĩtaga tũgĩthiũrũrũka nĩ ngui ĩgĩteng'eria gĩting'oe kĩayo, ũtindagio hau ũgĩteng'eria gĩting'oe. Yes, you are chasing your tail. Na ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ũngĩkorwo nĩ niĩ ndĩrekĩra karamu rĩ, kana niĩ ndĩna rũhiũ rwa gũtinia nyama rĩ, ũngĩnjĩra ndikarĩa atĩa? Nĩ ũkũrĩa. No ũtuire watho uge kũrĩa kũrĩa ciama-inĩ athuma kuga we ũragaya, ndũngĩamba kwĩgaĩra. No akorwo nĩ niĩ gũtirĩ watho ta ũcio, no nginya ingĩka atĩa? Rĩu maũndũ maya ma kũ discipline andũ ciama-inĩ, ĩĩ, corruption, nĩ ũkũnyita mũndũ ng'ania tondũ nĩwe corrupt. Ũrĩa ũngĩ, corruption ĩdefinagwo nĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, nĩwe ũra define. Andũ arĩa othe mararĩ corrupt, quote and quote, thirikari ya Kenyatta, ũmũthĩ nĩ patron saints. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. They are patron saints. Nĩo marĩ itĩ iria cia bata mũno, arĩa maranyamarĩtio, right? Andũ marĩa marakoragwo manyũmba mao nĩ thigari nĩ ũndũ wa maũndũ metagwo corruption, ũmũthĩ nĩo maratwĩra kũrĩa tũgũthiĩ, right? Andũ arĩa matuĩka nĩo corrupt hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru, nĩo marĩ patron saints. Nĩ ũndũ wa kĩ? Corruption ĩdefinagwo nĩ andũ. Waigua professor nĩ corrupt, wambĩrĩrie kũmenya professor nĩ ambĩrĩria gũtema ndaraka, ararĩ na powers no nĩ ciambĩrĩria gũthira. It is a sign. Ĩrĩa ĩtagwo atĩa, mene mene ĩrĩa Mene tekel. Right, yarĩ writing on the wall atĩ thikũ ciaku, professor, nĩ ndare no nyita. So rĩu maũndũ maya makuga atĩ rĩu tondũ wahota kuoya rũhiũ wambĩrĩrie gwĩka surgery tũmaũndũ na nĩ ona mĩkiha ndũkona tondũ kũrĩa tondũ nũ ũtarĩ corrupt, tondũ Gachathi Commission nĩ ya corruptire system in a manner that ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Na I don't want to speak like Jeremiah in doom, atĩ ndĩraria ũhoro wa doom, no tondũ nĩ tũĩ mĩhaka harĩa twagĩrĩirwo gwĩka atĩa, gũcokia atĩ mũndũ wothe civil servant thirikari ya William Ruto ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩhũra biacara. Wathiĩ China, mũndũ ũrĩa wĩna gĩtĩ, Xi Jinping, ndarĩ kĩndũ. Wenda gũtonga wĩke nyamũ ciĩtagwo proxy, na ũgĩtonya obici ũguo wambe ũcaine atĩ rĩu ta kũrĩa Bush, George Bush ithe na George Bush mwana, ũgĩtonya power-inĩ ũkamba ũgacaina, "I will never participate in trade," na ũkaroragwo kana kambuni cia ũiro, petroleum, nĩ ira make profit on account ya gũtuĩka favored by the presidency. Ũmũthĩ watonya watuĩka president, kambuni iria ciothe cihutanĩtie na mũnene ikambĩrĩria gũthiĩ na mbere. Ĩyo nĩkĩo ũrokire ciaca cia dynasty na hustlers. Under that ti dynasty, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa hustlers irambĩrĩria kwanĩka ũtonga wacio rĩ, raia ĩroririe ĩ ona ici nacio no ona ici nĩcio hustler. Ona 500,000,000 no mahacra. Atĩ 400,000,000 no hustler, 3 billion, atĩ ũyũ no hustler. Rĩu andũ raia ĩrambĩrĩria kũria ĩ kagũkũ hustler nũ na dynasty nũ, tondũ ironeka hustler nĩ ndongu gũkĩra nginya dynasty imwe. Ndiũĩ kana wanyita, tondũ corruption, nyamũ ĩno ĩretwo disloyalty atĩ ya kĩama, maũndũ macio mothe, it's all about money. Aha. Thank you, thank you mũno makĩria, na nĩ tũgũcokeria twambe twĩkĩrie. Na ũguo wakiuga ta rĩu nĩ ũrarora nginya ona andũ aingĩ makoretwo makĩgwatithanio nginya makambuni marĩa maingĩ, ona kũ waigua nginya magũtwara andũ na nja wa bũrũri mana kũ ũraigua no atongoria marĩ nacio. Na toguo wakiuga, kũringana na mwena ũrĩa ũkĩrĩ, gĩko gĩaku gĩkinyĩte ha, kũringana na nũ wĩ harĩa igũrũ. Ũranunga thithino kũringana na ũrĩa mũratwarana nake, wahota gũthiĩ mũndũ ũngĩ akũrie kaĩ wĩhakaga maraci maranunga wega atĩa. Tũgũikĩria na nĩgetha kahinda gatarĩ coho tũkorwo tũgĩtiriha ndereti ĩno, na ngĩcoka ndĩ na 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na ndereti, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Kwathi ungakabi ngisho yimbi esibelethweni sami, kwafikisa sizobona unkulu wakho Jabu, safike sathi kuyozalwa imbulu enkulu, kwahlangana amehlo, ngangangabaza ukuthi impela yafika imbulu, inkosi yakwanamandla. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Jumamothi mweri 24 June, Kameme. Kayũ ka mũingĩ na Kameme TV kũnyitanĩire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido, tũrakũrehera Tumo ya Safari Rally WRC 2023 nĩ kũrĩa Malin Resort, Naivasha, Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Kũingĩra no matano ma Jomo, regular VIP 1500. Dumo ya Safari Rally. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ah, thank you. Ngatho cia mwanya nĩ wega mũno makĩria twagĩcokereria nĩ gũtira tũratiriha. Natho twĩna mũhotani kanyambere mũnengererie mbeca ciake kũhĩtũkĩra 570 31 31 andĩka kiugo jaza nĩgetha wĩhotanĩre 300,000. Ĩgwĩtwo atĩa ũyũ? Aretwo Paulina Gĩthĩnji, na nĩ Gĩthĩnji kana Gĩthenji, no wega gũtirĩ Gĩthĩnji ũtathĩnja. Namba yake ĩrigĩtie na 895. We Paulini. Hello. Kwerwo atĩa Paulina? Nĩ kwega. Wĩkũ? Ndĩraria nao. Maina Kĩhumo. Atĩ Maina Kĩhumo? Ĩĩ ni wa Kameme. Haiya, kũu nĩ Kameme TV? Ĩĩ ni. Ngai, tiga itherũ. Ĩĩ ma nĩ ti itherũ nĩ ma. Ndĩna gũkũ kũndũ gwĩtagwo Girigiri. Oh, nĩ atĩ wĩkaga Girigiri? O kũrĩma. Ũguo mũrĩmi njorua. Ĩni. Aya, na niĩ rĩ nĩgetha ũcoke ũkarĩme rĩ na ngũgwĩtagĩra 300,000 kuma kwa Jaza. Ui. Oh yes. Ngai, na nĩguo ngeretie mũthako ũcio marenda kuga nĩ wama. Ũmũthĩ nĩ ciaku nĩ ciainũka gwaku. Woi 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 mũrorathimwo nĩ ndakena mũno. Amen, nao tũgeithanĩria Girigiri. Ĩĩ thengiũ mũno. Asante, ũcio gwĩtwo Pauline Gĩthĩnji. Na nĩwe wahotana kĩmanjĩka kĩa 300,000. No niĩ nĩwe wĩna icio ingĩ, niĩ ciakwa nĩ ciainama kĩrĩa ndatigĩrwo no ndereti. Mũthuri ti Alex Mwathi. Yes. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre, tondũ actually tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre na ũrĩa tũtũrĩtie kĩarĩgi kĩmwe. Ta ĩtagwo nĩ nding'oing'o kana nĩkĩ? Kana ndutura ngĩgu. Tondũ ta rĩu rĩ, thaa ici ciaca iria rĩu cikwambĩrĩria kuoya ikũgwa igũrũ nĩ cia finance bill ya rũciũ, nũ ũkavoti kũ na nũ ũtakavoti. Wa Mũcomba nĩ arakĩrĩigue nĩ aranĩrĩire na arauga ndekũmĩenda, arauga nĩ andũ a Gĩthũngũri. Na nĩ ũronire ũrĩa kũrarũrire kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Actually haceke mũno maũndũ matangĩgĩcenjia. Na nĩ ũrakĩiguire nake president nĩ akorirwo akiuga nĩ arenda kuona mũno. Na ũkaigua andũ angĩ mauga atĩrĩrĩ, no twende nyamũ ĩno ĩkorwo secret ballot. Nĩgetha tũtikamenyeke mũno ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgwa. O toguo ũigua kona kũrĩa kwa mwena wa Azimio kana opposition. Ũkaigua kũrĩ o nao kũrĩa decision ya maratake nĩ tondũ nĩ marenda, nĩ tondũ wa gũthing'ĩrĩrio kana tondũ wa gwĩtigĩra mũnene wa kĩama, arĩa angĩ magatua mĩkwa, no ũkona nĩ gwathũka makĩria na ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, then andũ aya kaĩ mathuragwo me puppet ya mũndũ mũnaĩ kana mathuragwo nĩgetha makarĩrĩria Wanjikũ whatever decision you make? Maina, ũndũ ũmwe tũgeragia kũ-ignore ta bũrũri nĩ gũtuĩka atĩ ciama ciakagwo nĩ meciria, rĩngĩ gũcaria kiugo. Ideology. Ideology nĩkĩo kiugo gũcaria gĩa Gĩkũyũ, nĩ meciria marĩa mathondekete kĩama. Nĩgetha wathiĩ kũrĩa America rĩ, Democratic Party nĩ yũĩkaine nĩ liberal. Republican nĩ yũĩkaine ideology yayo. Wathiĩ Ngeretha, Conservative nĩ andũ a kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa meho, na arĩa angĩ nĩ liberal. Kũ nĩ kuonania nĩ kũĩkaine ideology. Rĩu ici ciama citũ rĩ, ikoragwo ciĩ nyamũ ĩyo mũndũ gwĩtwo professor special purpose vehicle, yani kĩama kĩrathondekwo nĩgetha gĩtũmĩke ta njĩra ya gũthiĩ gũcaria gĩthurano. Kũu nĩ kuonania Mũthoni wa Mũcomba akĩingĩra UDA rĩ, ndaingĩra nĩ tondũ hena ideology ya UDA, tondũ hatirĩ, ndũkahenio nĩ mũndũ. There's no ideology whatsoever. Ĩno hustler no nyamũ ya gũthiĩ na mbere, na nĩ ya exposire mũno hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire andũ arĩa othe mara appointirwo nĩ multimillionaires. Kũu ti hustlers, no ĩratuĩka definition nĩ yacenjia atĩ hustler nĩ mũndũ wĩcarĩirie kĩndũ gĩake. Amwe tondũ nĩ ndanjirie gũthiaga radio na TV nĩ tene rĩ, nĩ ndarikana ngĩmakua na ngĩmahe lift, tondũ niĩ ndatwara ngari hĩndĩ ĩyo, ngĩmahe lift, matiarĩ ngari. Tũgathiĩ studio nao harĩa Kĩrĩrĩcua, ngacoka ngama drop town thaa 1 na nuthu nĩgetha mambate Ndagurĩti kũrĩa makomborete nyũmba. Gũtirĩ kambuni manjĩtie Kenya, gũtirĩ mĩgũnda mĩnene ĩyo marĩmĩte Kenya, no imwana nyinyi cia mĩaka 30 kĩndũ, na rĩu mena helicopter igĩrĩ, you understand? Rĩu koguo ũkĩingĩra kĩama-inĩ no maka ũkamenya bũrũri-inĩ wa Kenya ũraingĩra kĩama nĩgetha ũrũmĩrĩre ũrĩa mũnetongoria areka atĩa aroiga, tondũ Kenya ciama nĩ irĩ ene. Nĩkĩo ũronire Jubilee ya professor, hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega na Sabina Chege mathiĩ mathondeka ũrĩa marĩ atongoria na macagũrana na matwara marĩtwa macio kũrĩa kwa registrar of party, mwene kĩama arokĩra, mwene kĩama areka arokĩra, arathiĩ aroiga gĩkĩ kĩama nĩ gitũ, ndaroigaga nĩ gitũ, aroiga gĩkĩ nĩ gĩakwa. Gĩakwa. Acio maroya marathiĩ kũ na marathondeka.